Wangigĩ no tũtiamũikaririe thĩ tũmũtarĩrie ũrĩa tũrauga. Maheni magĩũka mateng'erete, mateng'era nginya ithuene tũgĩteng'erio. Mũkũringana nĩ twakorirwo kũrĩa na tũgĩteng'erio, na niĩ mũthenya ũcio nĩguo ndamenyire ngoragwo ndĩ mũritũ mũtwe ti mwĩrĩ. Ĩ mũthenya ũcio ndacindire nginya icũng'wa, nĩ ndarĩ wa mbere kuma, no twate twakorirwo nĩ tondũ wa ndeto cia maheni. Aya, thengiũ. Marũhĩ rũngĩ rwa Sabina nĩ akinya, thengiũ mũno. Rĩu koguo ndamũthaitha andũ a Kabete, rĩu mwĩtĩkĩre tũratwarana na inyuĩ, mwahũra kona tũkahũra, ndeto ciaumĩra tũkaria thĩ, tũkamũkundia tocũrũ nĩgetha tũkinye kũrĩa tũrathiĩ. Nĩ mwarĩkanĩra tũmũikarie thĩ tũmũkundie ndeto nginya mũigue iria iraheanwo cia maheni, tũroka tũkamũtarĩria ũhoro wa ma. Mahĩtia nĩ twetĩkĩrire, na rĩu ithuĩ tũraugire tũrĩambaga hema mũgaikarĩra itĩ tũmũkundie ndeto tocũrũ. Ngai wa mũrathime na amũtongorie. Thengiũ mũno. Haya haya, mko chonjo? Mko chonjo? Tuendelee tusiendelee? Haya haya, Muthi twina ageni, Mheshimiwa Sabina amefika. Makofi ya Mheshimiwa Sabina. O ũrĩa twauga nĩ atĩ ithuĩ tũrenda wĩra, tũtienda siasa. Mũkwenda wĩra kana siasa? Mũkwenda ndĩmũrutĩre wĩra kana hũrage siasa? Oguo ndutaga wĩra, thiĩ na mbere kũruta. Ndĩrenda ndĩmwĩre na nĩguo waheshimiwa manyite kĩrĩa twĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũkire kũheana basari cia day school citũ cia Kabete, na ndĩrenda rĩu njuge officially ũrĩa ndĩrenda gwĩka nĩguo mwĩtaga gũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ first term nĩrahĩtũkire na ndiamwarĩirie na ndikũmwarĩria wa first term. Ndĩrenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩgũtũma ndikarie ũhoro wa first term nĩ tondũ he arĩa marĩhĩte, he arĩa matarĩhĩte, he arĩa marĩhĩte nuthu, he arĩa matigĩtie tũnini. No ũrĩa ndĩrenda njuge thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, mwĩtarĩ gũthikĩrĩria, second term gũtirĩ kũrĩhwo na ndururu, third term gũtirĩ kũrĩhwo na ndururu, next year January first term gũtirĩ kũrĩhwo na ndururu. Koguo ndĩrenda kuga for the next one year, mũciari wothe ũra-applyte bursary ya gĩthua wa macukuru CDF-inĩ itũ, mbeca nĩ tũhetwo nĩ president witũ William Samoei Ruto, na arauga ciana citũ cia day school iria ira-applyire bursary gũtikagĩe ndururu second term, third term, last term. Wega wega, tũthiĩ ũguo tũkĩmũrutagĩra wĩra tigĩtaugire nĩ wega arendirie nĩ president augire mwana ũrĩa waigĩrire bursary day school gũkũ Kabete ya second term na third term na January next year first term gũtirĩ ona nduru ekũrĩha. Hau nĩ wega, nĩ wega, yaugire wega, nĩigana mauga nĩ hega ũguo, na yaugire wega William Samoei Ruto. Ndĩrenda njuge ona next year, next year mũndũ wothe ũkaiyũria bursary ya day school gũtirĩ rĩha next year ona nduru. Nĩ mũteuria tũmũrutĩre wĩra, nĩ tũtigakĩruta wĩra. Rĩu nĩngũria atĩrĩrĩ, mbeca icio ũngĩrarĩhire school fees, rĩu mbeca icio ũngĩrarĩhire school fees, rĩu nĩ ũkũgũra mũtu nĩguo Rĩu nĩ ũkuona nyeni, rĩu nĩ ũkuona at least economy nĩ yahũtha ho, nĩ yahũthahũtha kana ndĩnahũthahũtha? Na ndĩrenda kugĩra haha kwĩ mũthenya barigici, aciari twaragia na inyuĩ mwakinya cukuru mũkanjia kuga ĩ tũreirwo nĩ mwarimũ tũrĩhe 1000, tũreirwo nĩ mwarimũ thaa ciothe. Twĩhamwe nginya hau. President witũ augire ndĩhe ciothe tondũ gũtirĩ ciaremendio, tondũ ngiri ĩrĩa mũrarĩhaga ĩmwe ĩmwe nĩ ndĩramarĩhire, nĩguo. Na koguo mũciari wothe waiyũria bursary, we wathiĩ cukuru, wathiĩ mũcemanio wa cukuru kwarĩria mwarimũ, kwarĩria mwana waku, no ti ũhoro wa kĩ. No ndĩrenda kũ emphasize ũndũ ũngĩ. Haya, na niseme hivi, ngojeni kwanza. Hapana, mimi ndio naongea, sio nyinyi. Si mliniita niwaambie, si ndio? Koguo ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ, nataka niseme hivi kwa lugha ya Kiswahili ndio wote waelewe vile ambavyo nasema. Nasema hivi, second term hakuna hata ndururu mwanafunzi wote hata mzazi ataitishwa kwa shule zetu, kwa wale ambao walijaza bursary forms. Ni sawa mpaka hapo? Na hiyo nimesema second term, third term na first term. Ni sawa? Na hiyo nimesema kwa sababu first term sikuwa nimepata pesa ya bursary. Na kwa hivyo sitaki niongee kuhusu first term kwa sababu sikuwa na pesa gani? Sikuwa na hiyo pesa. Pesa haikuwa imefika. Kwa hivyo wewe kama mzazi, kama una deni ya shule ya first term, uende ulipe. Ni sawa? Wacha nisemee tu hapa. Na walimu wasikie. Walimu nimesema hivi, wazazi kama iko mzazi ana deni ya first term, aende afanye nini? Na deni nyingine yoyote ambayo uko nayo katika shule ufanye nini? Uende ulipe. Na mimi nimewasaidia mwaka mzima. Na nyinyi mtigũkĩrĩria kũrĩha mathirĩ macio. Ndaigana mekũrĩha marũa mekũrĩha mathirĩ, si ndio? Na nyinyi kama wazazi tafadhali, mimi najitahidi kuona umekaa kwenda King'ero Kabete, na hiyo nyingine ilikuwa Gitaro kwenda Nendero, si ndio? Nataka saa hii usimame mtu aniambie, na nitapatiana zawadi, barabara yoyote ya national government ambayo haijatengenezwa ama ambayo haina contractor. Ego ya 10,000 mũndũ kuga bara itathondekete ya national government thĩinĩ wa Kabete, na niĩ nĩngũheana 10,000 ũrĩa ũkũrũgama auge nĩ ma thirikari itũ ndĩthondekete bara gũkũ Kabete, na nĩngũheana 10,000 ya Kĩbiko itatie contractor. Ithe ndiaheirwo mbeca nĩ president witũ, ndĩrenda njuge officially ya Kĩbiko Gathiga, president witũ nĩaheire mbeca, na we mwene arahũra thimũ, arahũrĩra contractor, amwĩra immediately acoke kĩ saiti, na rĩu oka saiti ti gũka na acoke athiĩ, arĩhirwo mbeca ciake ciothe, nĩ amĩthondeke nginya ĩke atĩa, nginya ĩrĩke. Na nĩkĩo ndoria, nani atasimama hapa aseme ni barabara gani hatujatengenezewa president wetu William Samoei Ruto? Aniambie ni gani ya national government, na nitapatiana 10,000. Nĩ harĩ he guoko ndĩrona koguo ĩrĩa tũrutĩirwo ndĩra ndĩmwĩre nĩma ũngĩrora mwanjagũra kũhĩtũkĩra thirikari ĩno twathurire bara ya Gesha tũgĩkĩra rami, ya gũthiĩ Nyathũna tũgĩkĩra rami, Sentito ngĩkĩra rami, Bogo Road ndĩrekĩra rami, gũthiĩ Kahugo kuma Kĩgero rami, kuma Kanjerũ Zambezi rami, tũroka tũrathondeka highway thaa ici nĩ Gathiga tũrathondeka. Na ndĩrenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ngacoka ngongerwo bakshishi atĩ Karungu Bay nĩ tũrekĩra rami. President witũ araugire Karungu Bay ĩkĩrwo rami, aracoka arauga Kĩhururu ĩkĩrwo rami, nĩtonjo aracoka araheana mbeca cia kwanjia gũthondeka barabara ya Mararo. Njũrie atĩrĩrĩ, wĩra nĩtũrutĩte kana tũtirutĩte? Nĩtũrutĩte? Njoke nyume hau mumenye nĩma thirikari itũ nĩraruta wĩra. Tũtige siasa ici tũratinda tũkĩrwo, tũkahenio, tũkerwo ng'ano itarĩ na kũrĩa irĩ. Ndĩrenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kenya ng'ima president witũ araugire heo thoko ĩmwe ĩmwe thoko ithathatũ. Ndĩrathiĩ ndĩraheo ya Ũthiru nĩ gwakwo ĩrakwo, ndĩraheo ya Mũgũga nĩ gwakwo ĩrakwo already ĩ igũrũ, ndĩraheo ya Kahuho ĩ igũrũ nĩ gwakwo ĩrakwo, ndĩraheo ya Gĩkũni. Gĩkũni mũmĩonete? Andũ a Gĩkũni tekai ũũ, nĩ mũmĩonete? Ĩkuo ĩngoma igũrũ. Koguo thirikari ndĩraruta wĩra na mwakenio nĩkĩ atĩ thirikari ndĩraruta wĩra? Mũtigetĩke kũhenia atĩ thirikari ndĩraruta wĩra, tondũ ithuĩ nĩ tuona wĩra ũcio na maitho kĩ maitũ. Na nĩkĩo ndĩrenda mũndũ ũngĩrũgama auge atĩrĩrĩ, nĩkĩ thirikari nene yagĩrĩirwo gũtwĩkĩra gũkũ Kabete na tũtiĩkĩirwo? Okorwo nĩ ta TVET ĩrĩa twagĩrĩirwo gwaka Karura, already nĩ advertised na nĩ tũraka TVET Karura ka Nyũngũ, na nĩ hetwo mbeca icio nĩ president. Mũtikĩhũre makobi. Ndacoka kuma hau mũkaria ũhoro wa affordable housing, twĩna nyũmba tũraka harĩa Cura na ingĩ tũraka harĩa Kabete, na no ũgũre o yothe ĩrĩa ũrenda kũgũra ciothe. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũrenda? Thutha ũyũ president witũ agĩka campaign, nĩ ndĩraririkana nĩ atwĩrĩire thoko ya Wangiĩ. Ndĩrenda ndĩmwĩre officially already thirikari itũ nĩ ĩneanĩte mirioni 400 ya gwaka thoko ya Wangiĩ. Nĩtwanyitana? Thoko ya Wangiĩ nĩ ĩheanĩirwo 400 billion. Andũ aitũ, cukuru nĩ mũrĩarĩhĩre, thoko nĩcio icio irakwo, bara nĩcio icio, maĩ marĩa mũkoragwo na boreholes, angĩ maugaga thitima nĩ iratuĩka bei kari. Nĩguo ndĩrenda ndĩmwĩre Kahuho ndĩrathiĩ ndĩrekĩra solar panels kũu na borehole ciothe iria ci gũkũ imwe already ĩtehetwo ya Kĩbĩcĩkũ ĩkĩrwo solar, nĩ hetwo ya Kĩbikũ ĩkĩrwo solar, nĩ hetwo ya Gĩtarũ harĩa gĩcagi kwa Ngwacĩ ĩkĩrwo solar, nĩguo andũ manyue kĩ maĩ. Njũrie andũ a Kabete, nĩkĩ mũngiuga kana mũngĩgwatia atĩ thirikari ĩno twĩ thĩinĩ wayo atĩ ndĩrutĩire wĩra? Hena ũndũ ũmwe ona ũmwe mũngĩrũgamia? Nĩ inyuĩ ndĩroria, hatirĩ. Rekei ndĩmwĩre, rekei ndĩmwĩre, mwenda kũmenya bara wega, bara yothe ĩna rami nĩ ya macukuru, bara yothe ĩna kabro nĩ ya macukuru, na bara icio ciothe nĩ cia national government. Bara yothe mũrona ya tĩri nĩ ya county government. Wega watwĩra nĩma ciakwa ndamũrie kana nĩ harĩ ona ĩmwe itekĩrĩte rami, no anga harĩ ibaki iria ndĩranjia rĩu gũthondeka ndĩrahoya county nĩguo thondeke. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, nĩ marauga county makiuga atĩ nĩ tũramatunya mbeca. Ndĩrenda kuga officially mbeca cia kera cikoretwo ci cia mũmbunge, na nĩkĩo ndĩrokaga ngahota kũmwĩkĩrĩra kabro bara cianyu, nĩkĩo mũronaga ngĩũka ngĩita maramu. Mbeca icio nĩcio marauga ithuĩ tũtunywo, magathiĩ igoti-inĩ tũtunywo atĩ cicokerio county government. Mbeca icio mũkwenda cimanĩtwo nĩ national government kana cicokio county government? Mũkwenda county kana mũmbunge? Mũkwenda county kana mũmbunge? Mũkwenda itongoragio nĩ gavana kana wa macukuru? Nĩ inyuĩ ndĩroria. Rekei ndĩmwĩre, rekei ndĩmwĩre, niĩ nĩ mũĩ ndauga nĩ ngũruta wĩra njĩkaga atĩa, na marĩa mothe ndĩmwĩraga ona mangĩmuona ũrĩa marathiĩ, niĩ hingo ciothe ndũgamaga na kĩhoto nĩguo nyone mũikari wakwa wa Kabete nĩaikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩtwanyitana? Koguo ndienda kũmũikaria mũno, No ndĩrenda ndĩmwĩre mũnjĩtĩkĩrie kahinda gaka njoe ndĩmũkaribishe Mheshimiwa Sabina